Gatagati-inĩ ga ithimi 379 iria itabanĩtio nĩ rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩrimũ rwa KEMRI, ahũri biacara ya kwĩyendia kĩmwĩrĩ 24 kuma kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ monekanĩte na mũrimũ ũgwati wa gĩcũnũnũ. Harĩ arwaru acio 24 amwe ao, mũrimũ ũyũ nĩ wagĩte kũigua ndawa cia kũhũrana na marũrũ maguo, ũndũ ũrĩa ũmaigĩte ũgwati-inĩ wa kũũtheremia makĩria, rĩu mũingĩ ũkĩũrio gũikara wĩhũgĩte na mũndũ ekanyĩre. Hakitibiki hata kidogo kwa dawa yoyote ambayo tuko nayo, na tuliangalia madawa more than 17 antibiotics. So hiyo ni kumaanisha kisonono ndio tusisambaze hicho kisonono, lazima watu wajichunge kabisa. Mũrimũ ũyũ nĩ ũmwe wa mĩrimũ ĩrĩa itheremagio na njĩra ya kuonana kĩmwĩrĩ gatagatĩ ka mũndũ mũrwaru, na ũngĩaga gũkũranwo tene no ũrigitwo no ũthereme ciĩga-inĩ ingĩ cia mwĩrĩ na ũcũngĩrĩrie thĩna makĩria. Sasa tulipokuwa tunaongea nao tuligundua kwamba sio mara ya kwanza, lakini wengine hata wamegundua kuna wakati watu huja na wanawaambia mimi sitaki kutumia condom, lakini nitakupatia 1000 hizi 1000 kadhaa, pesa nyingi kuliko kawaida. Sasa wakiona hii ni pesa na wanajua vile wanadamu wako, wanachukua hizo pesa. Imwe cia ndariri cia mũrimũ ũyũ nĩ mũndũ gũturwo nĩ nda kĩnena-inĩ, gũcinwo nĩ mathugumo, hamwe na kũigua ruo njĩra ya ũciari. Profesa Matiru Mwiru agĩtarĩria thĩna ũyũ no ũthereme kũrĩ mwana rĩrĩa araciarwo. Wale ambao wanafanya ngono mara mengi kuliko wengine ndio kwa urahisi wanapata kisonono. Okay? Kwa sababu tulikuwa tunauliza maswali. Kũringana na Mwiru, nĩ harĩ bata a Kenya kwĩmenyerera na njĩra ya kũhũthĩra mĩbira ya condom, no mũno makĩria gũthũrimwo mũndũ angĩcirĩria gũkorwo arĩ na thĩna ũyũ, ona kana akorwo na ndariri iria igwetetwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.